Kamari. Kama. Yes. Kaina fix. You see Kamari. The movie the jau kete guku city. The villager in the city. Yes. Na guku wakari. You don't have a lot of time to find out the ways of the big city. Yes. You have to very quickly adapt to the city way of life and very quickly know your way around. Ona Don Williams here boinete oguo. Yes. Unless you are in a comfort zone that accepts you. Nakamari is an epitomizes that reality. Tondo wakitaka kaigirana na ndu akaigirana na ndu. Hege toka karanyitania nakyo kere kuita nakyo. Giko na kuware. Kuri oguo no na kuri oguo kwita gwatia go kuri Dillons waigira na ku thiine piu we kundu kwaja maiga mandarugo. Yes. There's a mega quarters there. Alake me anaitoga icio ruka kweto kona school di marori-ini. Yes. Na to na kone nyedo le merurimi rurimi ero ciugonjega ni kuri andu merurimi rwega. Yes. No wakuiguithio gure nyaigi kanwa takaraga kuvara kanua magu kanua maguta. Yes. Nyigiranete ngia na itonga ciaku nginya the mwera koretwo yagura no magura mugunda. After of course they call the I don't know whether they are geologists. No he andu meto kwamba kwa sense mugunda kana wina ke wina mahiga kana wina ihiga no ugure ukore wagura cotton either. Yes. I think they are geologists. Yes. Wase swori thuri ragura eka ciga nona auga ne kwajia kweja mahiga. Yes. Na mahiga na mama iguru matikire goro ori orandika niguo matuikaga fine ema mandarugo. Kamari niko karahokeirwo kware icio ciari ni theno ni gitonga riu giki kiene kugura kware ongi neo mugiko ti kindu kingi mugiko uheo exit period o exit tu entrance tigana nayo to cingira ici theri riumiriro hau ukona buraka buku riu we na kanju we riu no avutha kama riu karaigirwo hau nimwe mugiko-ini wa riumiriro no menyera orie korona cia mwene cia riu broke no ene na kanju hiene. Yes. Kama ni githuku mangite wega nginya hau tukinyite ri ni kegurire ngari iho itagwo Mazda Atenza ni gaikaire wega giciringi ni karahaura rugongo thibindi ria karathi tona mama na ni aturia guku ri ne karamagararire. Yes. Na you see by virtue of the fact that kehokeirwo kuareri ni karaikarango guo no riere yatuika free ri ikambe kanyukia murigo rugongo agaita mahiga meka mundu kena hakiri kena cio foundation yona ni njakiru arokambatĩtie kahora. Yes. Ucio ni mwanake wena hakiri. Yes. No ni aragire kindu gitagwo domestic squabble kaundu keho arariwe ukahandwa atia niki kurathire. You see nako kama ni karaifist ni kama maisa. You see when you are young and you learn into good money good cash you are tempted to abandon your spiritual ways albeit momentarily. And this city offers you places and people in a huge variety to help you spend. Yes, very enticingly. Nakamada Kori is living up to the expectations of the city twilight. Yes. Leo ni kamudu kamuraifist. To be raifist to ikoragwo na memo iria marumagirira. Yes. Yuko uthio mara indukana best yake wetagwo kimashu. Mathiete ro gutoro matikanagiria kuraihu. Akuye kimashu haha akeha. Athi haria ikaraga. Yes. Thiete uguo ri. Ona kimashu na kanyamu hau kaitete kia passenger amuria kama kirato kama giti kurehe uso ati kirato kia mukihi
Kĩratũ ngari-inĩ. Ehe. Heel. High heel. Ehe. Na nĩ kĩmwe. Nĩ ũragĩtheria. Aca mũjeci kĩu rĩ. Kĩmacuĩra mwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ ũgwĩka atĩrĩrĩ cai. Aha rĩ, uco ũyũ ũngĩkinya mũciĩ rĩ, ndũngĩhota gwĩka atĩa. Ngũri ĩno ti ngũri njega. Ti ngũri njega. Amĩa mama wa gwaku kwanja ũrĩa koya mwega mũno no arakara ti mwega. Nyina wa Samira rĩ, nĩ aiyũhaga. Ũcio nĩ baya. Ũcio nĩ baya kanja moto. Ehe. Rĩu nĩ atĩ rĩu maũndũ maya ĩte hau manyu sanduka gĩikĩria kĩ gĩikĩria ndirica na araikia. Yes. Araingĩra mũciĩ. Of course having buried the evidence of any potential malpractice. Or a clandestine affiliation. Yes. Ai koma kundete ciake igĩrĩ arauka no rĩu arauka rĩ arakoria mũtumia auranĩtie nyũmba yothe aramuria nĩkĩ aramwa niĩ kĩratũ gĩakwa itarona ndiamenya gĩkũ tondũ kĩmwe nĩ gĩkĩ kama gagĩikia cirĩ karona mũirue wa kĩratũ kĩu is very familiar. Na nĩworete nginya rungu wa itĩ gũtirĩ kũndũ itarorete. I'm even wondering kagĩthiĩte kũ kama wirĩga gũgĩkĩra rĩrĩa mũico kana no rĩu mũirĩtu wa wĩra nake ndagĩkĩia kĩmwe no aire ciothe na ndiona mũndũ ũngĩũka ningĩ kana ndĩragĩtigire ngari na aca ngari-inĩ aca ai ngari-inĩ rĩ okay wĩcua ndũgĩthiĩ ũroreire ndiakwĩra ngari ĩrarĩka o cira nĩ ĩrarutanio indo ciothe korwo kĩ hau nĩ kĩngĩronekire. Na ũhoro ũcio ũrarehe kĩriga mũno na nĩ akinya handũ kaigua it's her favorite shoe but either haionekani. Yes. No rĩu rĩ there was a twist to the narrative. Ndũigua kĩratũ arateire hakuhĩ na mũciĩ atanakinya gwake o hakuhĩ. Yes. Ciana igĩthiĩ kwao nĩ school bus rũcinĩ rĩ hwainĩ cirokire na rũgano. Mam tulipata kiatu yako wapi? Kwa Mbalambala pale tuna skuli wangu na nini school bus. And you know women have a serious random access memory. Their intelligent quotient IQ iko iguru muno. They are very bright creatures. Very bright. They can piece 2 and 2 together very fast. Kama kĩratũ kĩraumire kũ ati ciana iraugire ciana ciaugua kĩronirwo kũ rĩu ũrĩteaga iratũ ũkae kũnjũria gĩtigo kururio na ngui tũgwitũ tũmĩigaga gũkũ tũtiumaga nja kama What are you telling me? Rĩu niĩ gũkĩmenya atĩa kĩratũ gĩkĩrĩ na magũrũ nĩ gĩgwĩtwara igĩ kĩratũ mwĩkĩraga nau niĩ nĩwona ngĩkĩra kong'o nĩkĩ enda gũthũkĩria mũthenya ndĩ ndarahũka. Kama you have something to do with this shoe na ndĩrenda kũmenya what your role is in all this. Roro cia andũ angorwo wĩna ũndũ uge okorwo wĩna ũndũ nĩ kuga ũkuga mũndũ ũkaugĩte ti gwetherera gũcimbĩrĩra. Mũtumia ũhoro ũcio ndareketie nĩ aũtwarĩte rĩu mahakama ya ĩtagwo atĩa Supreme. Yes. Mahakama ya ĩtagwo atĩa wĩ Piero Lumumba amĩtaga sio ya upeo ya upeo yatwarĩte mahakama ya upeo kwĩ rĩu nyina wa Kama yota kweli nginya ciĩtagwo atĩa ombudsman detectives cia area. Yes. No, ndagĩte intelligence scoop. She has. Rĩu nyina wa Kama aramũria atĩrĩrĩ Kamau kĩratũ rĩ
kiora ari kiracokirio ni Kristo cianari cirokirira nayo kiratu ni muraika matira kirogotire na kuu bara kiretu araho nie ngio uria giathire bara ni hetu ohoro ni kuronekire mundu baikia kiratu bara no nduri uratuma twage gukwortu no horo ucio muno na mukaguo ri ni ati mundu ucio ndanoya namba cia ngari urate niki ucio gitio cuke wi naguo indo cia mukaguo toy kana kiria kaigana kamau wi wa kaigana Nairobi mukuru nawe ni okuagwo muno akiri nyina wa Samira na nie dio neke na rimwe ni ndigao we niwe wagwituka ni nie Kamau nie ndire karuru atiriri ninge ndi nyukwa nduguthomera tamborenge uhurire Iwe ndizi ya time thomera iratu ci hamwe no njatukano yacio ri ni ronekana it was a cover up scheme ya maundu ekaga wekora korio kama unarushanga viatu ngapi nje zao machiku wako unarushanga ngapi leo mau ni maundu mariko urajuria we hapana ni wewe nauliza kama juzi ulikuwa hata una ene ulikuwa unashinda hapa kikula chapo bosho siko na dona gari ndio unajua kurusha vitu za mtu nje athire kware sasa jueli ni kwa manager au shikiki na ndio mpaka na madimu na afford stilettos wala ke mashwara mwa yaga maondo mama ke ikole kirato ni kindu gia kurehe thini andu a family mwiraro wira miunda uko turorania iratu usoma mwani ndiendaga he mundu ronie kiratu gikiuma ngari-ini hau niho crime iragire perfection no tondu he mundu wonire yes ulikuwa unarusha nini nje kama na to ni fala unarusha tu hapa ndio watu waone yago malide pa and the proximity of the roast one and the non-roast one is very near yes and leaves a lot to tell yes ulikuwa tupaya nini kama unajua uko roho safi ungekuja uniulize kama hiki kiatu ni yangu nikwambie sio ya kesi ni gumu karabu ati challenges ya kihikori some are very heavily unpredictable because how can you even predict that you can't ya na fote